airetu de haha na inyo omothe direnda kumwira tutige gutuika muciye wa otugi na otana ti ogikombe wakora kinyuagirwo kingine kiamba guthambathambio na no ukore kingine guthambite iguru na theinie kihana giko ya tiga gutuika muciye wa otugi na otana tondu wacamania na kimundu ukathi ugakomana kio muciye wa otugi na otana okiya wakora ugagiuka ni ukuhikari ugakora ni andu mirongo ni andu magana meri ona matingitarika nginya andu ngimenya ni aigana ni tondu utuikite muciye wa otugi na otana o mundu ahura huri ukahingura I tondu gwaku gutikiri kuburi ona ni wiraga mundu ingira ona wira thiinie ingira na ndui kana ni mukoro urakaribica ni wega umenye utige utuika muciye wa otugi na otana mburi itagwo mburi kana itagwo nyamu ni gukorwo ina ruwa ingiruta ruwa ituikaga nyama we tua nyama o kindu giothe gigoka kigogo thuraku nginya magui na hiti ciothe igoka tondu we watuikire muciye wa otugi na otana o kiria gioka ukaingiria o kiria gioka ukoya o kiria gioka ona nducagoraga ona rimwe mundu ndakiugaga ndakinogaga ni kuria ngima ukigitura uria kindu kimwe ndutigie uhoro uyu na ngimambiriirie gucama uki na uki ni mundu acunaga rimwe ugacoka ho riu nginya thaa icio andu ngimenya kana wi mutumia kana wi muthuri ona ndui kana wi muiritu utukaniirwo ciothe tondu o kiria wakora ni uci muciye wa otugi na otana o mundu rumi ahura honi karibu we wimenyerere guku ni Jurista Media subscribe like and share